Nĩ njũkanĩrĩro nja ya ceceni ya borithi ya Kiambu Town, mbeũ njĩthĩ magĩtitimũrana na maabithaa a borithi makĩenda kuonio Wanjikũ Thĩga, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Kũringana nao marekwĩra thirikari ĩrahũthĩra rũhonge rwa borithi kũnyamaria Thĩga na njĩra ya kũmũiga thero nginyagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte marakara manene. Ni kitu inatuuma sana kukuati tunapatiwa cash bail, tunakuja hapa and then tukingoja kwe release anashikwa tena na ana charge for terrorism. What crime are we the young people committing for being just young people? No riria auma hauja ni ahurio ni njamba ithatu cina hinya muno, ona ndiuka ni kuri arrest kana ni kuri arrest kana niki tondu moka mamuhuritie matina mwira niki mamuoya juju Wanjikũ no bua rauga guku tutiramenya orio ki ona kuri atwaro tutiramenya tondu atwaro na kuu thutha na tutiracoka kumenya kuri ari. Mbeũ njĩthĩ acio atongoria a gĩũteti arĩa manyitaga mbaru mũng'ethanĩro oro hamwe na mawakiri a Thĩga othe makimenereria ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza iranyamaria arĩa mataraina rwĩmbo rwayo. Mundu agirwo ku arrest na njira ya heshima. Ũũ nĩ mũtumia aranyitwo nĩ arume atatu makamunyita na hinya na tũtiũĩ kũrĩa aramũtwara mamugĩte mbu. Borithi ĩno ĩna atumia police officers arĩa mangĩmũnyita mamuhandũre atumia mahandũragwo. This rwati horo na katiba ti ũmũndũ. There is no humanity in this. Hatirĩ na ũmũndũ ona hanini. Hau kabere igoti rĩmwe rĩa Kiambu kũhĩtũkĩra mũcirithania Gethi Kĩbirũ rĩkũrekereirie Thĩga na gwathana ndakaikio ngono rĩngĩ nginyagia cira wake ũthikĩrĩrio, ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩrio. No kũnyitaga andũ nĩgetha ũma intimidate. Wararia mũirĩtu ũcio thĩinĩ thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ na igoti rĩauga she was not even supposed to be in those cells. Igoti ũmũthĩ nĩrĩonania atĩ nĩrĩkũrũgama na kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kũingĩrĩra maũndũ ma Kenya. Na ruling ĩrĩa yaheanwo nĩ prosecution nĩ morĩtie atĩ mbeũ njĩthĩ acio makorwo makĩnyitwo for 21 days atigetha meke ũthuthuria. Hihi nĩ ũthuthuria ũrĩkũ mangĩkorwo magĩka matekĩte thaa ici? Mwena-inĩ wao mawakiri a Thĩga hamwe na arĩa othe maikĩtio ngono magĩkuruhanio na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩmehĩtĩte kwambĩrĩria kwambĩka thitango cia maabithaa borithi kĩũmbe arĩa mahũthĩkaga kũnyamaria Kenya matarĩ na ũcuke nĩguo kũmarĩha ngarama ya hathara. Gone are the days when we can actually criminalize or politicize the criminal justice system. Gone are those days. Tũgĩkinya gũthiĩ rĩera-inĩ gũtikũmenyekete kũrĩa Thĩga atwarirwo ona kana thitango ciake ĩndĩ mawakiri yake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcarania na kĩhoto gĩake. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.